Ora niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ athurwo nĩ abeo kahinda ga kũruta ndũĩ wĩra, abeo kahinda ga kũruta wĩra. Rĩu tuna thirikari njerũ ya Mheshimiwa Dr. William Ruto, katiguo nĩ abeo ndũĩ kahinda ke atia arute wĩra, ona mĩaka ona mĩeri kĩra nĩ mĩthiru, ona mwana takona mũciare nĩ angĩrathiĩ. Rĩu nĩ abeo kahinda, katiguo wakorwo nĩ maũndũ maya mothe economy ĩtingĩthondekeka na mũthenya ũmwe. Ndĩmwĩre ũboro wa ma, ĩtingĩthondekeka na mũthenya ũmwe. Nĩ kĩndũ kĩendaga mũtaratara. Arĩa mathurĩtwo mũreke marute wĩ tigai mbara. Na njoke ngĩrĩkia ndĩmwĩre mũndũ wa Kĩrĩnyaga abeo gĩtĩ, inyuĩ tigagai kũnegena. Mũtumia abairwo gĩtĩ andũ makĩambĩria kũnegena, anga umĩte kũ, anga nĩ wa gũkua kũ. Gĩtĩ gĩoka reke gĩũke na njĩra ya Maria, na mũndũ oka nĩ wa Kĩrĩnyaga. Koguo mũtikanegenage na mũtikandĩkage manyamu. Reke ũcio abeo, ũyũ ũngĩ abeo, ũrĩa ũngĩ ikarire gĩtĩ ikarire, wakang'arara ũguo na niĩ ndĩ na thĩna. Na rutai wĩra na barĩa mwambĩtia. I'm the leader of opposition. Mwambĩtia ngamwĩra baute bega.